Ndundu ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ya kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC kwanĩra marĩtwa ma andũ 1356 arĩa megũthũrimwo gũthinga gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ na makamĩcina atandatũ a IEBC. Sio vizuri watu kusikia uvumi kule nje, waongee mambo yako. Na muthikabu wa kanitha wa Jesus Winner Ministry Edward Mwai gũcemania na President William Ruto thingira-inĩ wa iregi mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũ kanitha ũyũ ũgĩtetera thutha wa kwĩrĩkana nĩwegwatĩire mũgũnda wa rũhonge rwa mbirarũ, rĩu makiuga magũrire mũgũnda ũcio na ngombo kuma bengi-inĩ ĩmwe. O rĩngĩ mwĩroreria mũkĩra ngeithi, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe ya Rufa nĩ maiguithanĩirie kweheria mũkana wa kwaga kũheana motungata kũrĩ arwaru arĩa marĩ mũbango-inĩ wa SHA thutha wa President William Ruto kwĩranĩra kũrĩhwo kwa mathirĩ kũrĩ thibitarĩ icio thĩinĩ wa thikũ 7 ciũkĩte. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ nayo ngwatanĩro ya mathibitarĩ marĩa marĩ rungu rwa makanitha ĩrutĩte mũkana wa kũrega kũheana motungata rungu rwa SHA angĩkorwo mathirĩ marĩa mararandũra thirikari matigũkorwo marĩhĩtwo kwa ihinda rĩa thikũ 14 ciũkĩte. Mwandĩki witũ Wambui wa Njũgũna nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Rĩu arwaru arĩa meyandĩkithĩtie rungu rwa mũbango wa SHA no mahote kwamũkĩra motungata thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe thutha wa ngwatanĩro ya Rufa kwĩranĩra gũcokereria ũheani wa motungata kũrĩ amemba a SHA. The settlement of NHIF. Ona gũtuĩka gũtirĩ marĩhi mamũkĩrĩte, ngwatanĩro ĩno ĩiguithanĩirie kweheria mũkana ũyũ kũrũmĩrĩra kĩĩranĩro gĩa President mũthenya wa ira atĩ thirikari nĩ ĩkũrĩha thibitarĩ iria irarandũra mathirĩ ma thĩ wa ciringi mirioni 10 kwa ihinda rĩa thikũ 7 ciũkĩte. Issues of the portal being friendly, issues of primary healthcare fund, issues to do with registration of patients. These are issues that remain pending. Ona kũrĩ ũguo nĩ matheretie na kuga kĩĩranĩro gĩkĩ kĩngĩaga gũkinyanĩra matigũkorwo na wĩki o tiga kũrũgamia motungata maya rĩngĩ, kuona matikoretwo na ũhoti wa gũkinyanĩria motungata ma ikĩro iria ciagĩrĩire kumana na wagi wa mbeca. It will help if there is equity in the process so that all providers feel that they have been treated equitably, but so that patients also don't get inconvenienced at facilities that will continue to say that they are in financial distress. Rufa yarũgamirie motungata ma SHA tarĩki 24 mweri mũhĩtũku kũrũmĩrĩra thirĩ wa mũigana wa ciringi birioni 30 ũrĩa weyonganĩrĩirie hĩndĩ ya motungata ma kandi ya NHIF. We have discrepancies between what the authority says it has paid and what the claims submitted are. Those discrepancies persist. So we do not want to be involved in a shouting match with the authority. We want the data to speak for itself. Maya magĩthiaga na mbere, ngwatanĩro ya thibitarĩ iria irĩ rungu rwa ũramati wa makanitha nĩ irutĩte notithi ya thikũ 14 mathirĩ marĩa irarandũra rũhonge rwa SHA makorwo marĩhĩtwo, na kwaga ũguo marũgamie ũheani wa motungata marĩ rungu rwa mũbango ũyũ. Serikali kwa upande wake haijukumiki itakikanavyo. Tumefika mahali ambapo twaona tumepungukiwa na tunachukua msimamo ambao kama dini hatungependa kuuchukua. Provide a transparent portal dashboard for invoice tracking that can be downloaded for review by hospitals. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ici, makoretwo na ihinda iritũ kũheana motungata makinyanĩru kũrĩ arwaru amu ihinda-inĩ rĩa mĩeri 5 ĩrĩa mũbango wa SHA ũrutithĩtio wĩra, thibitarĩ ici ciamũkĩrĩte o gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa marĩhi ma motungata marĩa maheanĩte, na thengia noguo thirĩ ũrĩa weyonganĩrĩirie hĩndĩ ya motungata ma NHIF wa mũigana wa ciringi birioni 6.8 ndũrĩ warĩhwo. But what do we do when we have to pay our debts? When we have to keep important facilities like the dialysis systems going and very expensive per patient. Gũkĩrĩ ũguo mahinyĩrĩirie marĩhwo mathirĩ nĩguo motungata ma ũrigiti makinyanĩre gũtarĩ na mũhĩnga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna. Ndundu ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ya kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ yanĩrĩire marĩtwa ma andũ 1356 arĩa megũthũrimwo gũthinga gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ na makamĩcina atandatũ IEBC. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ĩno Nelson Makanda, gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ kĩrahũranĩrwo nĩ andũ 37 arĩ nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mwandĩkithia wa rũhonge rwa magoti Ann Amandi, wakiri Charles Nyachae gatagatĩ kangĩ, nao andũ 1319 mekũhũranĩra iturwa ithathatũ cia makamĩcina. Nĩongereire kuga thĩinĩ wa thikũ 90 ciũkĩte mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩrĩkĩte na ABC ĩgakinyanĩra kũruta wĩra wayo. Thutha wa bũrũri gũikara kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 2 ũtarĩ na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, rĩu mwĩhoko wa kũmbwo werũ gwa kamĩtĩ ĩno nĩwongererekete thutha wa ndundu ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ĩno gũcabithia marĩtwa ma andũ 1356 arĩa megũthũrimwo kũiyũrio iturwa cia IEBC. Harĩ aya andũ 37 mekũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ gũthinga ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ mũtigaire Wafula Chebukati ũrĩa ũgathikwo mũthenya wa rũciũ, nao andũ angĩ 1319 mahũranĩra iturwa ithathatũ cia makamĩcina. Hamwe na arĩa maranyotera gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ nĩ ũrĩa warĩ mwandĩkithia wa rũhonge rwa magoti Ann Amandi, ũrĩa wĩrĩga kũrĩkia itĩna rĩake rĩa mĩaka 10, na ũngĩ nĩ wakiri na mũteti Charles Nyachae. Ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2013 James Oswago onake arĩ itari-inĩ rĩa gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC. Oswago nĩ ũmwe wa maabitha arĩa manyitĩkanire na mahĩtia ma kwamũkĩra mahaki kuma kũrĩ kambuni ya Smith and Ouzman ya bũrũri wa Ngeretha gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2008 na 2010 rĩrĩa marĩ rungu rwa kamĩtĩ ya IIEC ngukumio-inĩ ĩrĩa ĩnanagio ta Chicken Gate. Angĩ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power Joy Breda Masinde na wakiri Francis Kisija. Kũringana na watho, nĩguo mũndũ atuĩke mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC agĩrĩire gũkorwo arĩ mũcirithania wa igoti nene ũtanyihĩirie mĩaka 15 ya ũruti wa wĩra, kana akorwo arĩ wakiri kana mũthomi wa watho ũrĩ na gĩkĩro gĩa gũtuĩka mũcirithania wa igoti nene, na akorwo atarĩ na kameni mĩtugo-inĩ yake. Kũringana na Mukandia, rĩu ndundu yake nĩ kwambĩrĩria kũharĩria mĩbango ya gũthũrima aya othe mbere ya ĩkinyanĩirie nĩ agĩrĩru mũno gũtongoria mĩhang'o ya ithurano na ũgai wa mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ. Kamĩtĩ ya IEBC yatigirwo theri kũrũmĩrĩra gũtiga wĩra kwa makamĩcina Juliana Cherera, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya thutha wa kũgĩa na mũrũgamo ngũrani igũrũ rĩa moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa ũpresident kĩa mwaka wa 2022. Nake Irene Masit agĩtigithio wĩra thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yamũthuthuragia. Nake Chebukati na makamĩcina Boya Molu na Abdi Gulie makĩrĩkia itĩna rĩao gĩgatiba. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩagĩire kĩene itanya rĩa ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Akĩaria thutha wa mũcemanio na arũmĩrĩri ake, Odinga nĩaugire Matiang'i ndangĩhotithio gũtuĩka president nĩ kura cia aikari a kaunti cia Kisii na ĩndĩ arabatara ndũrĩrĩ ciothe angĩkorwo nĩegũkinyanĩria matanya make. Mĩario ya Odinga yũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na ndeto atĩ Matiang'i nĩwe ũkang'ethanĩra na President William Ruto gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Tunasema tuko tayari. ODM. ODM. Karibu Senator. Kama nyinyi wote mmekubaliana, baba aendelee atuongoze. Baba aendelee ama asiendelee? Baba afanye kazi na serikali ama asifanye? Haya basi. Today I was in Kisii and the people of Kisii appealed to me to talk to the government about the clashes in Transmara there over the issues of livestock. So I actually told the government to move in with speed to ensure that they bring harmony and understanding among the communities. in that, that area. So some of these are challenges. But then finally, I mean, I've asked these people what they think, and they've said that they've given me the go ahead to move and find a way in which we can unite the country. So they've given me their blessing. Wanasema baba, endelea siendelee? Endelea siendelee? Mĩhang'o ya kũrehe mogarũrũku sekta-inĩ ya kahũa no ĩrathiĩ na mbere. Ũmũthĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki agĩcemania na ambunge arĩa maumĩte icigo-inĩ iria ikũragio kahũa. Muoroto arĩ kũgacĩrithia sekta ĩno na gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mekĩra mĩhuko mbeca irĩ na kĩene. Kindiki nĩ ahinyĩrĩirie ambunge kũhĩtũkia watho wa kũramata kahũa na thothaitĩ ũrĩa ũkomete mbunge gũkũ, ningĩ akĩhithũria atĩ thirikari ĩrĩ ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩa gũthũrima mathirĩ ma thothaitĩ nĩguo marĩhwo na ũguo kwehereria mũrigo arĩmi a kahũa ta ũrĩa Wainaina wa Kĩariĩ aratarĩria. Mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia sekta ya kahũa bũrũri-inĩ na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire arĩmi, ũmũthĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ atabanirie mũcemanio na ambunge arĩa maumĩte icigo-inĩ iria ikũragio kahũa. Kũringana na Kindiki, thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrutĩire kũgacĩrithia sekta ĩno, kũrĩa mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthũrima mathirĩ ma thothaitĩ nĩguo arĩmi matige kũrengwo mbeca cia kahũa kao rĩrĩa mararĩhwo. The Kenya Kwanza administration was elected on the basis of a manifesto. That manifesto requires us to ensure that we increase incomes and the value to farmers and other players in the coffee sector. Agriculture is a big, big plank of that manifesto. Then we have about 19 value chains. One of the biggest enablers to the reforms we seek to see in this sector is the legislative initiatives that have already been taken. The coffee bill and the cooperative bill, because the two of them are interlinked, must be finalized as soon as possible. Na kuona watho wa kũramata ũrĩmi wa kahũa na thaitĩ ũkoretwo ũkomete mbunge-inĩ kwa ihinda iraya, Kindiki nĩ orĩtie ambunge aya kũũhĩtũkia nĩguo arĩmi mambĩrĩrie kuona mogarũrũku sekta-inĩ ĩno. The issue of governance of coffee cooperatives is at the center of our success story. The issue of removal of conflict of interest, eradicating cartels, and the people who have made sure that the farmer is suffering over the decades is at the center of our success story. And I want to assure you that with your political support and the support of the farmers and the members of the public, we are going to go out of our way to remove the remaining bottlenecks. Mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya mbunge ya icigo iria ikũragio kahũa na ũrĩa nĩwe mũmbunge wa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge augĩte arĩmi marĩrĩhagwo ihinda-inĩ rĩa thikũ 5 kuma kahũa kao kendio na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Well, we have a lot of clarity on what happens at the Nairobi Coffee Exchange. Your Excellency, we had a sale on Tuesday, which flew over into yesterday. By the end of today, we have complete visibility of the movement of the money and what was generated and even who sold what. Tũrĩ anĩmi arĩa makoretwo mehithĩte sekta-inĩ ĩno na kũrĩa thithino ya arĩmi matirĩ na wĩkio tiga kwĩyeheria angĩkorwo thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo kuo. The prices this year are good. They are good. We are not saying they are the best, but they are good. However, safeguarding the flow of the money from the 132 on average to the final rate that will be declared at the coffee factory. Handũ-inĩ ya Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Riboti ĩyo ya Wainaina wa Kĩariĩ gũtũnengereria mweke wa gũthũmũra, no ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria na mangĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This March on Star Times.